Kamuigi tũgĩthathaũra magathĩti thaa icio gwa nĩ thaa ĩmwe gatigarĩte gĩka 23 mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 28 mweri-inĩ wa gatano na tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 ngathĩti nĩ gatarĩria ũhoro wa menyamarĩko na kĩgĩko kĩa arwaru nĩ makoretwo mena ruo matarĩ na mũndũ wa kũmarũmbũiya ngathĩti nĩ ĩraria ũhoro wa patients abandoned na ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa arwaru matigĩtwo ruo-inĩ rwao marĩ o ikarigitani nĩ makoretwo me mũgomo no rĩu maũndũ maya nĩ mathiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria tondũ mandagĩtarĩ onao nĩ mambĩrĩirie gũkorwo makĩingĩrĩra mĩgomo ĩno kũingĩ andũ mararĩ na ruo maratigĩrwo ro ũguo angĩ maragacokorokithio angĩ maratindire raini-inĩ matarĩ na mũndũ ũramarĩria na ngathĩti ĩno rĩga kaũntĩ-inĩ ithatũ maũndũ nĩ maronekana marathiĩ na mbere na kwĩha maũndũ nĩ magĩthũkire na magathũka mũno thĩinĩ wa kaũntĩ ta icio ithatũ no maũndũ maya nĩ makoretwo makĩonekanga kũndũ gũtiganĩte kwa ihinda rĩu na rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩyo ya Daily Nation ngathĩti ya The Standard RSF weapons trail ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa RSF itoi cia kũrĩa bũrũri wa Sudan ũrĩa makoretwo makĩamũkĩra matharaita na matharaita maya kũratuĩka atĩ mageragĩrio bũrũri-inĩ wa Kenya gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa jambo na kĩũndũ gĩa gũthũkia mbica ya kĩbũrũri mbica ya bũrũri wa Kenya maitho-inĩ ma kĩmabũrũri ĩgacoka gũtuĩka nĩ ĩrahotomio nĩ kĩũndũ gĩkĩ Kenya nĩyo ĩrateithĩrĩria kũhuhĩra ngũĩ iria irathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan tondũ Kenya nĩyo ĩrateithĩrĩria RSF gũkorwo makĩgwatĩra matharaita maya kũratuĩka matwaragwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan mahithanĩtio tarĩ ũteithio wa kĩmũndũ na riboti ya UN ĩkoiga matharaita maya makoretwo makĩgerio kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA nĩ ngũgũtaria ndeto ĩyo ngathĩti ya People Daily why Kenyans are becoming poorer ngathĩti ĩno rĩga Kenya no gũthĩna marathĩna Kenya no gũthinĩkana marathinĩkana ngathĩti ĩno rĩga namba ya Kenya arĩa me ũkĩa-inĩ mũrikĩru andũ arĩa marathiĩ na mbere gũtuĩka gũtirĩ handũ marahota kwĩhota andũ mena mathĩna na nĩ mathĩna manene mũno nginya thĩna wa kũremwo nĩ kwĩhũnia namba ĩno nĩ kuongerereka ĩrongerereka marongerereka nĩkĩ ciana tũkũrora maũndũ macio baadaye no macio nĩ mameka ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na no nyambĩrĩrie kũrĩkĩria ndeto cia ngathĩti ya The Standard maũndũ maya megiĩ matharaita ma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Sudan ngathĩti ĩno rĩga rĩu mbica ya Kenya ta kĩhumo gĩa thayũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika irathĩro mbica ĩno nĩ ĩgĩte ndaka nĩ ũndũ wa riboti cia UN na oho kĩrũgamo gĩa Kenya ta bũrũri mũthingati thayũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthũkĩtio nĩ ndũmĩrĩri ikoretwo ĩkĩrutwo nĩ thirikari ya Sudan na riboti ingĩ iria ikoretwo ĩkĩrutwo nĩ ataaramu a maũndũ ma kĩũgitĩri riboti ya thiri ĩrĩa yaneanĩtwo kũrĩ kanjũ ya ũgitĩri ya UN kũrĩ Januari 15 mwaka wa 2024 na riboti ĩngĩ nayo yacokire kũrutwo nĩ thirikari ya Sudan mweri-inĩ wa gatatũ nĩ ihithũranĩtie maũndũ maritũ megiĩ bũrũri wa Kenya na maũndũ mathũkanu mũno maũrĩa Kenya gũtuĩkĩte atĩ nĩkĩo gĩcukĩro kĩa mĩrigo ya matharaita marĩa maracoka gũtuĩka nĩ marahũthĩka njũragano-inĩ bũrũri-inĩ wa Sudan riboti ĩno nĩyoiga na ĩgatarĩria ũrĩa iharo cia ndege na airspace kana rĩera rĩa bũrũri wa Kenya kũratuĩka atĩ gũkũ nĩkuo kũrahũthĩka gũtwarĩra Sudan kana gũtwara matharaita bũrũri-inĩ wa Sudan gũgĩtuĩka atĩ mĩrigo ĩno ĩragererio bũrũri-inĩ wa Kenya ĩroka yumĩte Abu Dhabi na atĩ yothe nĩ mĩrigo ya matharaita magũthiĩ kũhũthĩrwo nĩ itoi cia RSF kwanja kĩrĩa kĩrathũkia mũno nĩ riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ nyũmba cia kĩmabũrũri cia mohoro ĩno kana ici nĩ nyũmba ikoragwo na riboti cia intelligence naya nĩ makoragwo moĩ maũndũ megiĩ mbaara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na riboti ĩno rĩga atĩ ndege ĩrĩa yarĩ na pilot wa Kenya ĩrĩa ĩrĩga kwambũrĩrwo kũrĩa Sudan atĩ ĩno nĩ ndege yaihũrĩte matharaita marĩa mathiaga kũhũthĩrwo nĩ itoi cia RSF riboti nĩ ĩroiga atĩ ndege ĩno yakuĩte suicide drones kana cio mbũkĩ cia gwĩtũthũra nĩ yakuĩte rithathi na ĩgakua nduthũki na mĩtambo ya radar na kũratuĩka indo icio ciothe ciaheanĩtwo kuma kũrĩa UAE na ciathiaga kũhũthĩrwo nĩ itoi ici ciĩtagwo cia RSF maya mamwe nĩ maũndũ nginya me riboti-inĩ cia intelligence iria ikoretwo ikĩrutwo nĩ thirikari ya Sudan ĩno nĩ thirikari ĩgĩte atĩ mbara cia Sudan irarũithio nĩ bũrũri wa UAE na riboti ĩno nĩ yakinyĩte handũ ĩkagweta president wa bũrũri wa Kenya William Ruto na njĩra thũkanu mũno riboti ya Sudan nĩ ĩroiga atĩ RSF kũratuĩka atĩ nĩ marenda kwanĩra kana nĩ makĩanĩrĩire thirikari ya kando atĩ nĩgetha UAE ĩhote kũmahe matharaita marĩa tu mabatiĩ gũkorwo makĩheo thirikari kinyi andũ arĩa metagwo itoi he matharaita matangĩhota gũkorwo makĩamũkĩra na riboti ĩroiga atĩ aya maroiga rĩu nĩo thirikari nĩgetha makorwo makĩheo matharaita marĩa makoragwo atĩ no mũhaka maheo thirikari kinyi
na ti uteithio wa maundu maya mothe ni uteithio koretwo ugikinyanira ni undu wa uteithio uria RSF maraheo ni president wa bururi wa Kenya, President William Ruto. Kenya ni koretwo igikana ndeto ici ciothe, no wira wiho wa kuonania uria Kenya itukoyanitie thiini wa thigithingi na bara ici ciothe iria ikoretwo igithie na mbere bururi-ini wa Sudan. Nikio Sudan yugite ati gutire kindu orona kimwe gia bururi wa Kenya gigwitikirio gukorwo gikiingira kuu, na tayari arimi a macani guku Kenya ni mambiriirie kuguthwo ni ndeto ino tondu Sudan gatheti ino riga ni thoko nene muno ya macani ma Kenya. Bururi wa Amerika undu umwe na ruhonge rwa UN na ikundi cia githirikari cia thi yothe ni roiga matharaita maraingirio Sudan mahithanitio tari uteithio wa andu aria mena mathina maingi bururi-ini wa Sudan. No maya ni matharaita maria kuratwika marahuthika guthinja andu na gwika maundu mangi makoretwo magikwo me magigi, na itoi ici cia RSF ni ikoretwo igikuruhanio na ikorotithanio na maundu maya mamwe. Itoi ici cia RSF ni cikuruhanitio na maundu ta maria metagwo ma genocide kana njuragano ya moito, na kuratwika kumwe itoi ici cia RSF ni maigirite na magathinja andu icagi ng'ima igathira, makaigira gicagi magathinja mundu wothe kanini na kanene, magatigira gicagi kiu ni giathira. Tayari bururi wa Amerika ni wikiriire munene wa RSF witagwo Mohamed Hamdan Dagalo aka Hemedi Mekana, na Amerika iroiga ati amwe na mangi RSF ni makoretwo nginya na waganu wa kunyita atumia na makanyita ciana kia hinya. Anthony Blinken wa kuria Amerika ni erega kuga ati itoi ici maundu maria ireka kuria Sudan ni waganu kana uragani uria witagwo wa mwito kana wa genocide. Ndege nyingi gikiuma bururi-ini wa Kenya guthie Sudan irathie hithanitio muno na ikero ati ikuite uteithio wa o mundu. No report ya intelligence iria rutitwo ni ruhonge rwa UN ikoiga ni matharaita marakorwo makuwitwo makahithanio tari uteithio wa guteithiriria andu aria mena mathina bururi wa Sudan. Report ici ni iroiga ati kuma Julai 15 nginyagia September mwaka wa 2023 ndege 40 kana tuge thabari 40 cia ndege ni ciathire kuria Sudan ciumite bururi-ini wa Kenya, ciumite kiaro-ini kia ndege kia JKIA. Giki nikio kiuru muno kwi bururi woikaine ta kihumo gia thayo, tondu ni kuga ati thakame yothe irathi na mbere guitwo bururi-ini wa Sudan, Kenya ina itemi riayo hari uitangi wa thakame bururi ucio wa Sudan. Ndeto ici ni iraihurire thi yothe hindi iria Mei 3 hindi iria drones cia guthondekerwo kuria Turkey gwatuika ati Turkey no makoretwo makioperate drone ici kana tuge drones cia guthondekerwo Turkey iria irateithia jeshi cia Sudan cia tuthurire ndege ya Amerika kiharo-ini gitagwo Nyara. Ino ni ndege yatuthuriirwo kuria South Darfur bururi-ini wa Sudan. Ndege ino yatwarithagio ni Mukenya witagwo George Nyamondi, na ni kuratwika ya ihuire matharaita maria gutariirie makijeshi kuma kuria UAE, matharaita maria mathiaga kuhuthirwo ni itoi ici cia RSF. Kuma mweri-ini wa June uthuthuria ni wonanitie mihango mingi ya ndege cia mirigo. Ici ni ndege ironeka ciumite Abu Dhabi International Airport igithie handu hetagwo Amra Jansi Airport iria ni ithathiro ria bururi wa Chad. Ndege ici imwe ikoretwo igiuka kuhumukira Kenya, no ingi ni kuratwika ni ihumukagira bururi wa Uganda, na ndege ino ndoiga yatuthurirwo yari Boeing 727 na kuratwika ikoretwo iri utungata-ini wa RSF. Tene ino ni ndege yandikithirio bururi-ini wa Kenya, no igicoka kweherio wandikithia wa Kenya gwituika ati ria muthia ndege ino yari utungata-ini wa jeshi ya Sudan, no mandikithia ma thiini maratwire monanitie ati ino ni ndege yandikithirio bururi-ini wa Kenya, registration yandikithirio bururi-ini wa Kenya. Uguo mandiko maje kuratwika no mo macenjetio, na mandiko ma thiini gukoneka monanagia ino ni ndege registration yayo ati ni ya bururi wa Kenya. Deputy President wa gatene Rigathi wa Gachagua he hindi rega kuga ati President William Ruto thuguri ya thahabu na mutongoria wa itoi ici cia RSF, na Gachagua akiuga ati thahabu ya magendo kuma Sudan ikoretwo ikigererio bururi wa Kenya ethiite kuria Dubai. Gachagua oho hindi yo nigite ati President William Ruto ni arekira bururi wothe wa Kenya ugwati-ini na agekira bururi hatikaini ni undu wa maundu make ma mwiyendo na ni undu wa maundu ma thuguri yake private. Rugano rwa page 1 gatheti-ini no ya The Standard githi na bena gatheti ino. Ndeto cia aini akuma giciuni kia Mount Kenya na ngucanio iria ciukite thutha wa aya amwe kuoneka ni mathiite mwena wa githirikari. Ici ni ndeto irathie na mbere na gutogota. Aini anene giciuni kia Mount Kenya ni marathiite kuria Karen kuria maranyititwo geni ni Deputy President Kithure Kindiki. Uyu ni undu urathie na mbere na kurihe urugari muno giciuni kia Mount Kenya. Deputy President wa gatene Rigathi wa Gachagua na igirire ndeto ino na koiga ati aini aya ni mendetie rurire ati maheirwo o mundu ciringi 50,000 na koiga marendia rurire kuri President William Ruto ruthiite na mbere na gwika maundu matagire makuhinyiriria muingi wa bururi wa Kenya. Riu Gachagua nigite ati aini othe aria maronekania dia ruriri mamukwo na nyimbo na ndaci ciao igomerwo ni andu, na koiga ati muingi ubatie gukorwo ukionania marakara ni undu wa kwendio na njira uratuika ini madetie ati muingi ubatie gukorwo ukionania marakara na njira ya kwaga guthie irabu iria ireta aini taya aria aroiga ni endia a ruriri.
Gachagua roiga agikono amenya kirabu nigitite muini uria uroneka ni mwendia wa ruriri ndugathie kirabu kiu nigetha muini uyu amenye we ndukenete ho. Gachagua nigite andu agicigo kia Mount Kenya ni mabati gukorwo makiherera aini aya nenda-ini na muime mitambo-ini yao ta mitambo ya YouTube na njira ya kumeherera iretagwo kwa subscribe. No ndu uyu kuratwika ni ukite na ugi ati Gachagua ni andu arenda guthinikiria nigetha andu makorwo makimurumirira. No na kuri uguo ona ugi uyu ukioneka kari ugi wa Gachagua muingi wa gicigo kia Mount Kenya ni roneka ni urakarite muno ni undu wa giko giki kia aini aya guthie mwena wa githirikari na andu kuratwika ni maitikite mitambo-ini na nenda-ini mena irumi kuri aini aya amwe ni mambiririe kuhaya muhera ta mwini witagwo Ruth wa Mam ni oigite oherwo ati kiundu giki ni kiundu arona kimahiti na regucokera ringi. Mundu ta Samido ngatheti ino raiga ni arekorete akiremwo ni kuina thutha wa kuma kuria gwa Kidiki ni undu wa muingi gukiria rwimbo rwake na uge wa one term ni kaundu karagwetwo muno gicigo-ini kia Mount Kenya na andu maragweta kaundu gaka makiuga ati President William Ruto ndagathurwo tamu-ini ya keri ni kiondu makoretwo mena karugweto gaka ka one term. Samido kwa hiuha muno ni arugamirie rwimbo kuria na akiuria andu kana niguo maroiga kana ni maroiga one term na akirikia kuga ati ndegikorwo agikararia kirindi kana ndeguthie mugaru na wendi wa kirindi. Uhoro wa kugomerwo ni kiundu kiratwika gigwikorwo gigithie na mbere na kwariririo aini aya gutwika ni mekugomerwo. No ngatheti ruriga giki ti kiundu kieru ni kiundu kianekika hau kabere bũrũri-inĩ wa Kenya. Raila Odinga nera rumiriria kimagomera makambuni maria mothe monekaga makinyita mbaru uhinyaniria wa githirikari. Hindi yo Raila ni erite arumiriria kimagomera kambuni ya utungata wa thimu ya Safaricom no igite andu akimagomera bengi ya KCB na no igite matikana thome ngatheti ya The Star ni tondu hindi ira monekaga mahinyio ni thirikari icio honge cionekaga kairathi na na kunyita thirikari mbaru. Ndetuono ya Gachagua kuga aini aya ni endia a ruriri ati na magomero na mitambo ya ota ya YouTube yumo ni yukitio na njira nene gicigo-ini kia Mount Kenya. Ona kuri uguo Gachagua agokererwo kumwe na kerwo ati ni mundu wa kuhuthira githuri hindi ciothe. No Gachagua we ni aroiga ati wewe muini ndungithi kunyitirira thirikari ira rathi na mbere na kuhinyiriria andu aria ugaga ni urainira na andu aya no makoragwo makigura nyimbo ciaku. Uguo no undu umwe na we muini kuga nduri na bata na mundu uria winagira bata waku ni ukorwo ukiona mbeca. Kuratwika giki ni kiundu giguthie na mbere na kurehe thigithigi na kurehe miario mihiu. Eric wa Mumbi wa kure Mathira ni arokirira Gachagua na kuiga Gachagua arenda andu othe mamuturirie maru na ati Gachagua areciria andu othe gicigo-ini kia Mount Kenya ni ciana ciake iria arikoragwo agikuma. Wa Mumbi ni arera aini meyumie na kuiga aini maingire thirikari-ini na maikare thirikari-ini tondu riu amwe ni maroneka ni macokete mwena wa githirikari na kuiga ona MPs ni mageragia kwenderio guoya ni Gachagua no gukirema. No hinda-ini riu no tukwire ndeto iria ikoretwo igithie na mbere. Thirikari ya Kenya Kwanza gutire nganja ciho eno ni thirikari etete ngumo na njira nene muno gicigo-ini kia Mount Kenya na gutire undu thirikari itareka gucokia muingi wa kirima kuri mwena wa President William Ruto. Ni gukoretwo na micemanio itarahwo gicigo-ini kia Mount Kenya. No MPs akuma gicigo-ini kia Mount Kenya mena uritu munene muno tondu gutire mundu gicigo-ini kia Mount Kenya urenda kumaigua maundu ni makoretwo me maritu. Gukono aini ni mendetwo na aini ni mathikagiririo na nikio kuratwika aini ni metitwo. Report iroiga ati aini ni mereirwo mbeca nyingi muno nigetha moke gicigo-ini kia Mount Kenya na ni megukorwo magithiururuka kuiguithia andu nigetha macoke mwena-ini wa President William Ruto. Undu wa mbere aini marendwo meke ni gukorwo magithiururuka gicigo-ini kia Mount Kenya kungathiriria project cia githirikari ta project imwe mambiriirie kungathiriria ta project ya maundu megie urigitani project ya SHA. Mbeca ici ni nyingi u nicio iratuma aini amwe na mamenyete aguria nyimbo ciao matire hamwe nao makaona mbeca ici ni nyingi makoiga kaba kuranwo na aria mathikagiriria nyimbo ciao mambe mathukume mbeca ici cia githirikari. Maundu macio ni maundu marataririo ni ngatheti ino ya The Standard. Githi na mbere na ngatheti ino riu atongoria mung'ethaniro no mathiete na mbere na gukirira ndeto ya kunyitwo migwate kwa MP wa Juja George Koimburi na makoiga giki ni kionereria kia uria maundu mathiete na mbere na guthuka bũrũri-inĩ wa Kenya. Ateti a mung'ethaniro ni maroiga ati uyu ni undu uria ukoretwo githie na mbere wa huthiri wa ngui na maundu ma unyitani wa migwate kuri andu aria othe maroneka matari mwena wa githirikari. Muthenya wa ira Kalonzo Musyoka mena Martha Karua Eugene Wamalwa Mithika Linturi undu umwe na minister wa tene Justin Muturi othe ni maroigite maundu maria marathie na mbere ni uhotomia wa democracy na maundu ma kurangiriria ihoto cia o mundu thi na Kalonzo akoiga
mĩario ĩrĩa ĩrario atĩ Koimburi no ũrĩa nyitĩte mĩgwate aroiga macio nĩ matũhũ matheri. Borithi maroiga Koimburi atĩ no ũrĩa nyitĩte mĩgwate na areka maũndũ maya nĩgetha ehithanie ndagakorwo akĩnyitwo nĩ ũndũ wa mahĩtia megiĩ ũici wa mĩgũnda na mahĩtia mangĩ. No ndeto nĩ oiga atĩ Koimburi anyitirwo mĩgwate mũthenya wa Sunday oimĩte kanitha-inĩ kũrĩa mwena wa Juja na agĩcoka gũkorwo atĩtwo gĩthaka-inĩ gĩa kahũa kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri. Mũng'ethanĩro ũroiga gũtharĩkĩrwo ta gũkũ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩbangwo nĩ thirikari nĩgetha makorwo magĩkirio na makorwo magĩkĩrwo guoya na makoiga thengia wa Koimburi atĩ to Koimburi ũkoretwo na maũndũ maya nĩ gũkoretwo na maũndũ maya kũrĩ atongoria angĩ aingĩ arĩa makoretwo makĩrorererio tharĩko. Mũng'ethanĩro no ugĩtie atĩ kwĩna kĩmako kĩgiĩ kũragwo gwa batha ĩrĩa kanitha wa Catholic he batha wĩtagwo Maina ũrĩa woragirwo thutha tu wa kũnyita Rigathĩ Gachagua ũgeni kanitha-inĩ na batha wĩtagwo Alois Cheruiyot ũrĩa nake ũrarathĩirwo kũrĩa Kerio Valley na ndeto igacoka ĩkoiga batha Cheruiyot arathirwo thutha wa borithi kuoneka makĩmũcerera mũciĩ gwake. Mũng'ethanĩro no mũrĩkĩte kambuni ĩmwe ya thimũ gũgĩtuĩka ĩno nĩyo kambuni ĩkoretwo ĩkĩneana andũ kũrĩ andũ arĩa maranyitana mĩgwate. Ĩno kambuni atĩ kũratuĩka kana kambuni imwe kũratuĩka nĩcio irathigana andũ na igacoka kũneana andũ nĩgetha bacoke gũtuĩka nĩ mekũnyitwo mĩgwate na matũngio ũrũrũ. Ihinda-inĩ rĩu speaker wa bunge Moses Wetangula nĩ oigĩte atĩ kamĩtĩ ya bunge ĩno nĩ kamĩtĩ ĩgiĩ ũgitĩri atĩ ĩno nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa gũthuthuria ndeto ĩno ya Koimburi kũnyitwo mĩgwate na kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgũcoka yandĩke riboti ĩrĩa ĩgũcoka gũtemanio kũrĩa bunge. Mũnene wa borithi Inspector General Douglas Kanja aroiga atĩ nĩ marorithanĩtie video ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũrũka nenda-inĩ na harĩa maroiga atĩ Koimburi kũratuĩka arakoretwo atĩ marora maũndũ maya na marorania na mbica ĩno ya video maroiga maũndũ maya matiratwarana. Oho kĩatĩka wa mũgũnda ũyũ wa kahũa kũrĩa Koimburi kũratuĩka atĩ nĩ akorirwo atetwo nake nĩ aroiga atĩ ndonire na ndaiguire ũndũ oro na ũmwe na ndeto igacoka igathiĩ na mbere koiga atĩ mũgũnda ũyũ Koimburi atetwo atĩ nĩ mũgũnda wa mũhũri wa biacara wĩtagwo Jimmy Wanjigi ihinda-inĩ rĩu. Thinĩkĩrĩrio ya kũnyitwo gwa Gachagua ĩno nĩ thinĩkĩrĩrio ĩroneka nĩ ĩrathiĩ na mbere. MPs maroiga no nginya Gachagua nyitwo nĩ ũndũ wa kwaria mĩario ĩroneka nĩ mĩario ya ũcogeri na makoiga nĩ megwĩta Inspector General Kanja nĩgetha mamũrie gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Gachagua atĩ nginyagia mũthenya wa mũthĩ ndaranyitwo. MPs nĩ maratigire maũndũ marĩa mangĩ mothe kũrĩa bunge nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria Gachagua. Gachagua nĩ atũthũrĩte ndereti hiũ nĩ kuuga kamĩtĩ ya IEBC ĩngĩgathoga ithurano cia mwaka wa 2027 atĩ marĩa mekĩkire mwaka wa 2007 magakorwo maringithanĩtio na party ya Christmas. NCIC nĩ ĩtĩte Gachagua nĩgetha korwo agĩthathaũra mĩario ĩno no Gachagua koiga ndegũthiĩ mbere ya kamĩtĩ ĩno na nĩkĩo Junet Mohamed mena Kĩbano Icũng'wa marakinyire handũ maroria kaĩ Gachagua gwakinyire handũ agĩtuĩka igũrũ wa watho. Gachagua we aroiga NCIC yambĩte aruna President William Ruto arĩa makoretwo magĩka maũndũ na kwaria mĩario ya ũcogeri na koiga kamĩtĩ ĩno ya NCIC ĩreka maũndũ na thuranĩrio tondũ aya aruna President ona mekĩte maũndũ maya gũtirĩ oro no ũmwe wanorio kĩũria. MPs angĩ nao nĩ marokĩrĩra Gachagua nĩ ũndũ wa kũgweta koiga atĩ President William Ruto nĩ athondekete gĩkundi gĩa borithi arĩa mareka maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate na arĩa makoretwo magĩtabania maũndũ ma njũragano. Amwe nĩ maroigaga Gachagua abatiĩ gũkanagĩrio piũ gũkorwo akĩingĩra wabici-inĩ ya mũingĩ. Macio no mamwe marĩa me ngathĩti-inĩ ya The Standard na ngĩcoka tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria. Oho no ngũkorwo ngĩkwĩra ndeto njega yumĩte kũrĩa gwa kambuni ya Safaricom. Ĩno nĩ ndeto njega kũrĩ we mũhũri wa biacara. M-Pesa nĩ marakũrehera M-Pesa Business Credit nĩ ngombo ũranengerio mũhũri wa biacara, ngombo cia gũtũma we ũthiĩ na mbere na wĩra waku hihi kwandandũra biacara yaku ona mũno hihi gũkĩrĩha supplier. No ririkane M-Pesa Business Credit mena kĩhonia kĩhũthũ kĩa na ihenya tondũ ici nĩ mbeca iragũkinyĩra oro hau thimũ-inĩ yaku. Excuse me, good news. Petans Driving School and Computer College rĩu tũrĩ na Petans My Choice campaign ĩrĩa ĩrathingata thogora mũbacĩrĩre, ũhũthĩri mwega wa barabara na ikĩro cia igũrũ harĩ ũthomithania wa driving na computer courses. Tũrĩ na packages iria irarũmbũiya mũkenya wothe. Twĩ na bodaboda package, matatu package, corporate package ta ikundi, kanitha ona kambuni ngũrani. Oho twĩ na ladies package, tũgatuga akina dada makabundithio kahora mategũkũmwo. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Gĩthũngũri, Lemuru, Wangige, Rwaka, Gaciĩ, Banana, Kikuyu, Tagureti na Kawangware. Thimũ nĩ 0705050504. Na ndagĩka 55 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Lake Naivasha Institute. No wende gũthomera kothi cia ũrigitani. Lake Naivasha Institute nĩ thukuru wa mwanya ũbundithania wa kothi ici. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi cia Certified Nursing Assistant kana Caregiver na Dental Technology. Lake Naivasha Institute ũthomithagio nĩ mandagĩtarĩ na lecturers qualified.
na warĩkia mathomo no tũgwethagira attachment thĩinĩ wa thibitarĩ iria nene mũno Nairobi na Kiambu County, na arutwo aitũ nĩo marandĩkwo mawĩra USA, Europe na Canada. Gũkũ Lake Naivasha Institute no gũthomera kothi cia hair and beauty ta hair dressing, nail technology, massaging na ingĩ nyingĩ. Twĩna accommodation nĩ ũndũ wa arutwo a kũraya. Oka The Degwa Campus, Legacy Plaza, Kiambu Road. Westlands Campus, Ridgecamp Towers, Mountain View. Nairobi Tway, Stanbank House, na Utawala Campus, Kimson Plaza. Namba ya thimu ni 0720 992211. tũgĩthathaũra magathĩti. Aya, ndacoka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na no ndenda gũkũmenyithia ũhoro wa kandi ya mwanya mũno kuma gwa bengi ya KCB. Ĩno nĩ kandi ya gũteithĩrĩria wĩ mũhũri wa biacara ĩretwo KCB Multi Currency Card. Nĩ kandi ya gũgũteithĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa we wĩ thabarĩ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa mabũrũri ma ũgeni nĩ ũracenjia mbeca kuma ciringi ya Kenya nginyagia mbeca cia kũgũcerete, na haha no hote gũkorwo ũgĩcenjia mbeca cia mabũrũri 18. Yoka nĩ tũgũtambũrũkia ndeto ĩyo na ndagĩka 2 tu cia kũmũrĩka ngathĩti ĩno ya kana hihi ndagĩka 1. Makiri ma arwaru kũrĩa Marsabit, Kakamega, ũndũ ũmwe na Kiambu County. Ngathĩti ĩno rĩga aya nĩ matigĩtwo matarĩ mũrũmbũiya thutha wa ndagĩtarĩ makĩria ma ngiri ĩmwe kwambĩrĩria mũgomo. Kwĩna thĩna kaunti icio ndagweta nĩ kũratuĩka atĩ atumia aritũ maratigĩtwo meteithie marĩ oiki, na ciana ona iria cirarĩ na mĩrimũ kana irarĩ hatĩka-inĩ ya ũgwati nĩ iracokire kwaga ũrigiti. Kakamega kũratuĩka arwaru mathĩnĩkĩte kahinda gatanyihĩire ciumia 4 nĩ ũndũ wa mũgomo ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mũthenya wa Jumatatũ. Nĩrĩo ndagĩtarĩ kũrĩ mwena wa Marsabit nao macokire gũtuĩka nĩ maigamĩrwo thĩ, nakuo Kiambu nĩ kũratuĩka atĩ ndagĩtarĩ 328 aya nao nĩ mambĩrĩirie mũgomo. Ndagĩtarĩ guothe maragoma magĩũkĩrĩra either gũcirithĩrio kwa mĩcara kana hihi makĩrega transfer, na angĩ kuga atĩ nĩ mararutithio wĩra mathaa maingĩ, atĩ nĩ mekwenda gũkorwo makĩruta wĩra mathaa manyinyanyi. Dr. James Maina Gĩthĩnji nĩ chairman wa KMPDU Central Branch nĩ aroiga atĩ Kiambu mĩcara ya ndagĩtarĩ nĩ ĩkoretwo ĩgĩcererwo mũhiano, atĩ mũcara wa mweri wa kana mararĩhirwo mweri-inĩ wa gatano mweri 12, mũcara wa April atĩ marĩhirwo Mei 12. Dr. Maina no aroiga matikwenda transfer makoretwo makĩhũrwo, na ndagĩtarĩ amwe maraiga transfer ibatiĩ gũkorwo ikĩrũmĩrĩrwo nĩ mbeca, tondũ wagĩtwarwo kũndũ kũngĩ nĩ ũkwenda maũndũ megiĩ nyũmba, na atĩ amwe ona matiracienda tondũ mena families na mena ciana ikĩrĩ thukuru. Gwĩ kũmwe kũratuĩka nakuo ndagĩtarĩ mararuta wĩra na njĩra nene mũno, atĩ makaruta wĩra mathaa 40 kahinda-inĩ ga kiumia kĩmwe, na makoiga ũyũ nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere kuonekana nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mandagĩtarĩ, atĩ na magakinya handũ makaremwo rĩu nginya nĩ gwĩtiria, atĩ na nĩkĩo ndagĩtarĩ aingĩ makoretwo mena maũndũ ma depression na angĩ ona makeruta muoyo. Ũyũ nĩ ũndũ ũratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Rĩu wakiri ũmwe nĩ athiĩte igoti-inĩ akĩenda atari a President William Ruto macokie mbeca iria ciothe matuire marĩhĩtwo ta mĩcara na mbeca iria ingĩ makorwo makĩrĩhwo cia njoherera. Aya nĩ arĩa metagwo advisors, na koiga aya nĩ kũroneka mamũrĩtwo mũgarũ wa watho. Wakiri ũyũ etagwo Suyin Kalempani agwetete atari 18 a President William Ruto hamwe na Moses Kuria, David Ide, Monica Juma, Edward Kisiangani. President William Ruto atari aingĩ mũno, na koiga wĩra ũrĩa mararuta atĩ ũretwo nĩ wĩra wa mataro. Ũyũ nĩ wĩra ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ andũ angĩ arĩa me thĩinĩ wa thirikari, arĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ũtungata wa mũingĩ. President William Ruto nĩ abunjĩte rekondi ya kwamũra atari. Ndeto nĩ iroiga ena atari matanyihĩire 21, na hihi no megũthiĩ na mbere na kwamũrwo, na ndigwĩciria amwe nĩ makoragwo na wabici, no othe nĩ marakĩamũkĩra mĩcara ya gĩthirikari. Rĩu mbunge nĩ heanĩte ciringi birioni 5.9 cia igeranio cia kĩbũrũri. Nĩ thutha wa mũingĩ gũteta mũno tondũ mũbango wa mbere nĩ ũreheretie mbeca ciothe cia igeranio hararĩ na ũgwati. Igeranio nĩ ingĩragire gũthiĩ na mbere kana ona andũ amwe magĩcoka gũtuĩka nĩ mekũrĩhio mbeca ici cia igeranio makorwo matingĩhota kũrĩha ciana ciao igeranio, na koguo ciana ciage gwĩka kĩgeranio. Mbeca ici kũratuĩka iria irutĩtwo nĩ cia kũrũgamĩrĩra igeranio cia KPSEA, hena kĩgĩo gĩkĩ kĩa junior gĩkĩtwo kĩa JSEA, o ũndũ ũmwe na KCSE. Ici cia KCSE nĩ igeranio ikambĩrĩria mweri-inĩ wa tũkinyie hau. Macio mothe nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Tebu, simamisha hapa. Wewe unauza kuku ama unauza luku? Unauza mboga ama unabeba mboga? Unauza dresses ama wewe ni hairdresser? Unauza mahewa ama unauza maji? Needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia Tasi Pochi Loans. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your Tasi Pochi Loans. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Adam Capital
nĩ maragwĩtĩra project yao njerũ nĩyo Zuri Springs. Zuri Springs ĩ mwena wa Juja, kũndũ kwega mũno ngĩka mũciĩ waku tondũ ĩ thĩinĩ wa gated community. Kwĩna maĩ, thitima, ready title deeds, barabara cia thĩinĩ nĩ njega hamwe na natural dam. Broti ya 50 by 100 marakwenderia na thogora wa gũtumũra wa 3.3 million. Oho Adam Capital nĩ manyitanĩire na partners ta Emratiba na KCB Tatu City nĩgetha magũteithĩrĩrie kũrĩha o kahora kahora. Ũrarĩha deposit ya 990, balance ũkaheo payment plan ya nginyagia mĩaka 10. Mũbango-inĩ ũyũ no ũthure kũrĩhaga o mũthenya o